Ondo ori actually ni message ekwandika akuiga maundu maria ekuruhanirie namo ni maundu matari mega. For we are talking of 10 years mundu ari waganu-ini na ni waganu wa mithemba yothe utharia uici ukora ukaingira ikundi-ini njikire na mukana. So mundu ucio ni akoretwo na hard time ya gwitikia ati Ngai no amuohere. Yes. Na yani time eno ya guka ati utwiki ati ni mwanyitana na Ngai ri akeuria atiriri there is consequences. What do I do now? Thie na mbere na waganu uyu kana thie ndiiguithania na Ngai what of consequences? Riu ari kigeranio-ini kiritu gia kuyuria kana Ngai ni amurekeire. Johana 8 muhari wa 36 okay 32 irauga ni tukamenya ma na maniga tukura okombo-ini farothi mane Kristo Jesu. Na undu wa bata muno ningi Johana 8 verse 36 ikauga riria murio are set free ohoraga fio gwiciria ndi round and clear. Na John chapter 10 verses 10 Jesu ugire muici okaga kwananga kuiya na kuraga no ni ndokire getha muge na muoyo ki kuna. John 3:16 uria wothe wamwitikirire ni undu uria Ngai endire kirindi gia guku thia kiruta muru wake wa mumwe ni getha uria wothe ukamwitikira ndakanore no akona muoyo. Kwoguo ri uria wothe ukamwitikira Jesu Kristo farothi mundu ucio ngimwira atiriri ahonoka ri Isaia 1 muhari 18 ri gutire mehia Ngai atarekagira ona mangikorwo matunihite ta miri ya gakarako mwathani arogocwo. Kwoguo mundu etikira Jesu Kristo ni mwathani ni aingira ni ahonoka. No a very important point ndirario horo diversion, a diverted blessing or a diverted destiny. Turario horo wa baria ira shaitani yakirite to the narrow path. Tondu farothi andu aingi miturire iria maraikara ti yao. Ngwiciria ona muthikiriria twi hamwe ta mundu ndona nyandikira message ya jira pastor pio nini uraria muturire wakwa. Okay, ndikimwiritwa Ahibirania 12 verse 16 mutigetikire kugia na muhuri maraya kana mundu atatete Ngai ta Esau. That is the word. Ta Esau uria wendirie urigithathi wake irio cia rwiga rumwe oro rumwe. Bible iugaga atiriri ya Gikuyu thubu wa Ndengu. The Esau's blessing ya divertirwo ni thubu wa Ndengu. Paruthi ni weteki imagine Kangumu ukire mundu Wahikire ni Kangumu. Marriage yake yajirio foundation yari ngumu ogiokire ni tondu wa rolling pop beauty ya kamuti mathire ugu agikora hai na ha ni twaingirana 1 2 3 no arikiria akona my diversion yajiririe gathwiti-ini my diversion yajiririe kanyamu fulani-ini yajiririe chips-ini ni kamukawa fulani ndaikarite thi hau niho thubu wa Ndengu ndaukundire ngidivert kirathimo giakwa. No farothi nguga atiriri Ngai witu ni mwene tha na ni kuri ihinda ringi ria kudivertura tondu ngiuga kudivert ri opposite of diverting ni divertura kudivertura tukiate na tikuga ure marriage ne kana thirario no wa marriage kana whatever ni gucoka kwa Ngai ukimwira ni ndetikira haha ni haha ni ndakiguire ndoro-ini ni mundu agituraga ndoro-ini agakiria Ngai atiriri ni ngwenda tutwarane nawe. Na verse 17 ikauga atiriri okay uga tutikahane ta mundu utatite Ngai tutikahane ta Esau uria wendirio rigithathi wake o irio cia oro rimwe. Verse 17 ni mui wega no werwo ni ithui ni mui wega ati thutha-ini riria endire kuheo kirathimo gia ithe ni aremirwo ni amudonire mweke wa kwirira ona ageria gucaria na maithori. Oi mai oi ni no hoera men monete kibao kiandikite diversion ahead matiga igire mutego-ini. Na farothi mwaka wa 2020 ni mwaka ware matuite itua ria guikara kwa Ngai matigetukanie.
Baruthi no njaririe bururi witu tu na maranjigua aikorwo he mabikira iretu na anake ni mamenyerere tu nguo yao ni mamenyerere o virginity wao ni mamenyerere uria mareka matigoke ma divert the blessing na undu ungi twario horo wa Joseph ndario horo wa Esau ndenda kwaria horo wa Moses. To every Moses there is Pharaoh. Mwathani arogocwo. Amen. To every Moses there will be a Pharaoh. Pharaoh ri Musa athi kukura ciana cia Isiraeli atumone Ngai ri ngoro ya Pharaoh ni yomite. O muturire wa mundu thiini wa muturire wa kiro o the right path kehuthire kiugo kiu thiini wa rugendo ruturi kana destiny ni haria Ngai arenda tukinye ni kuri Pharaoh urugamaga akauga atiriri ndingitikira ukinye kirathimo-ini kiu ucio no shaitani na Pharaoh no akorwo ni kindu tariu he mundu background yanyu ni Pharaoh mundu ahonoka fastaga kahoya mwagithi mukahoya na ndungata ya Ngai mugakihoya fiu no ga fast na ni nyendete kuga ona gwitu kanitha-ini tau twi mweri wa fasting na mweri wa fasting mundu a fast fiu na hoye ndari uguo horeire ni tondu wa muthikiriria Baruthi ni ndikihota ina menyire kwaria thauti ya thi ngiariria muthikiriria uyu he maundu mangi he ngome ngi muturire-ini wa mundu Baruthi ndungirutirwo ni pastor irutagwo ni tondu waku mwenyewe wa gutua itua matua maku o fast no hoye na no o mundu ni ari Pharaoh ona ndana korona Pharaoh na Pharaoh agakwira atiriri ndungikinya haria Ngai arenda ndigwetikira the will ya Ngai ekeke muturire-ini waku kana tu ndokire Nairobi ndanjia kuhunjia injiri ya thinguri 23 years ago not 1999 ndoka Nairobi that is 19 years Baruthi he mundu wanjirire mutungatiri brother Gitahi injiri no oka kuhunjia o thingu ndingi waka Nairobi na ino ini city na ni Nairobi ngimenya uyu ni mutumia 45 no uyu ni Pharaoh na ndaku divert kiria Ngai akirite thiini waku nie Baruthi ngitua itua from 2000 kuhunjia injiri ya utakatifu up to now when wonete results ya injiri na ni ondu maracaria no anyita ni kuri andu aingi merirwo aca tiga gutuika mundu oro uguo una tuhuthire kiugo fara die fara ni kuga atia ana mundu uguo yani mundu uguo tari kuri arorete na guteru fao ni guteru fao rumire ku Fara ni mundu uguo we ati umetupa bao sijui inaonekana ukiwa Fara reke ngwire nie Baruthi hakwa njarie uira wama o Fara ucio undeithitie unginyitie haria Ngai arenda nginye tondu nie ni ndaregire dia diversion ndonire baria ngimenya ino baria nie no ngumiruga nie de ko block this is not a spiritual block muturire-ini wakwa not a destiny block tondu andu aingiri ma blockirwo no muthie twa maani block thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mangiuga amen he mundu uga amen thiini wa Kristo Jesu na mwaka uyu diversion ciothe cia divertirwo either in marriage Baruthi ni kwi mundu redia thukuma na ni muthomu ni kuri mundu urathambia ngari na nena degree athomire destiny yake gituika diverted akiaga njira ati no nginyo menyane na mundu munene handu nigetha wone wira atiriri Johana 1 John chapter no wega ko professor irimwe 1 John chapter 4 verses 4 uria withinie witu ni munene kuri uria uri guku thino the destiny implementer kana the origin of destiny yajitio ni Ngai tiga gwetherera mundu munene Jesu niwe munene wa anene no muthi Baruthi ndatangatha mundu wothe kirathimo giake gituikite diverted ngadire ndari oguo umuthi ni ndake divertura tugire ni ku divertura gituthire ku divertura mundu aranyite ndikituroiga yes na ukuranga haria Ngai witu arenda nigetha ukinye
God is going to make that challenge it is stepping stone. Na niĩ ndahoya mũndũ wothe umĩ mũtũrĩre wa thĩ ũngĩ ndarĩ wĩra ũngĩ arauta wĩra wa kũrenga thũkũma ũngĩ nĩ kũhatara hata kũndũ na iyo tiyo destiny mafiu how tiho agiye gũkorwo arĩ nĩ ndamũdaivatura o rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu ma Joseph mekuo mauge no to destiny barriers to divert us. Diverter is to detour. To divert is to detour. Kuditour ni kugatiriri. Ni wagie gutua wagie gukwa handu fulani. Du diversion ile igoka saitani agoka akakuditour. Ugatuika misplaced. Very nice. Yani in your position. Nitaguteo. To detour on your journey of life. Diversion ni called detour. Ugatuika misplaced. You are not in your position. Imagine that you have mundu mawi handuma. Rĩngĩ ngono gwe muhunjia. Yes. No irorera arutama. Angĩka kũra na ati nĩ misplace nĩ gũteo ateirwo. Ini. Gũkiri muhunjia tha ici arauga ng'ombe ciothe cia kayore nĩ ciake. No ngari ciothe cia forward. Ndari horo wa munyota. Rĩu anyugaga nĩ munyidi mutongu muno. Bathi ciothe muonaga cia kayore ciothe cia green. Ona ngui ciothe cimuonaga iria na yothe nĩ ciakwa. No mundu ucio agi gukorwo muhunjia munene data gathera ngoma ndari na andu it is by force. Matthew chapter 11 verse 12 the violence we must take it by force. Tugutunyana kia hinya kirathimo gitu na destiny itu thiini wa Kristo Jesu. Farothi ni johe mundu mwe ndirariria ni hari ngoro emwe umuthi turadivatura ni ngeuga amen mawe. Your destiny is buried. Diversion is to bury the destiny. Mwalimu wa secondary. Na thaishima ginya baby PP1 ndarathomithia. Tari wira. Tamenya baruthi. Athiaga maguru. Akarute kifarua. Kia mujengo. Mana ni mwalimu. Tondu ngomokiria kinyita destiny. The life journey yake akidivert the destiny yake. Umuthi ni twatuaga bari ici ciothe thiini wa Kristo Jesu. Oh yes, hallelujah. Ngoro na undu wa mundu gukorwo akimenya ringi na amenye akorwo ni guteo ateirwo akurane kuri agirwo na gukorwo ari. Yes, we are going to vomit the thubu wa Ndengu nigetha kinye kuria Esau agireire gukinya. Pharaoh fortify to every David there will be a Goliath. David is the vision carrier. He carries the destiny of God. No okuite manto ya Ngai. No Goliath no oyo. Arahumility Israeli. Pharaoh ndathire Israeli mweri wa 6 ni ndokire na kahiga. Ndauge kurehera rimwe kahiga karia. Turia Daudi onganirie tutano. Na kama gakigũithia Goliath. Nigetha Wafilisti marugame murima uria na Israeli mwena uyu Goliath anire ugi atiriri no gatagati-ini kanyu angiyumiria na ni arumaga Ngai na muthamaki muno na Daudi niguo eyumiririe kamukuru kavari kanini tu nona kavari gaka kona tumai ni tuhiga tura tunyoroku tuyo ni mai tuhiga tuingi twiho tuingi muno hau niho Daudi organirie tuhiga tu tutano na kahiga kari organirie niko kagwithirie Goliath na akihumiliate tondu Goliath augire atiriri we uroka data ngui hariwe something like that. No Daudi augire atiriri ndoka nguite Ngai in short tondu augire Israeli ngima ni kumenya kwina Ngai wa the ngima ni kumenya kwina Ngai wama Israeli agicoka akiuga we uroka na itimukureni no ni ndoka na ritwa ria Mwathani. So David deny Philistines akeima tho ko block destiny ya Israeli. So in every David there is Goliath uria okaga ko divert the will of God muturire-ini wa mundu. Amen. Patricia Roiga, wow. That's so powerful and blessed. May God lose my diversion. Change in Jesus' name. Yes. Okay, I will not remain the same again.
Na gakiuga freedom is portion, is our portion in Jesus mighty name. Ndenda twitikanĩrie hamwe atiriri. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire rĩ, nĩ atuĩkire kĩrumi nĩgetha tũrathimwo. He maũndũ Jesu ekire mũtharaba-inĩ. The Bible says, Bible uga atiriri, he became a curse nĩgetha tũtuĩke blessed. Agĩtuĩka poor nĩgetha tũtuĩke rich. So Jesus became sick nĩgetha tũtuĩke healthy. Nanyita. So agĩtuĩka sinner nĩgetha tũtuĩke righteous. Kĩnjokere rĩngĩ. Diversion ya Jesu nĩgetha oke atũcokie mũgũnda-inĩ, atũcokie kwĩ right path. Gĩkuũ kĩa mũtharaba kana thogora ũrĩa arĩire, atuĩkire mũthĩni nĩgetha tũtuĩke atongu. Agĩtuĩka kĩrumi nĩgetha tũrathimwo, agĩtuĩka mũrwaru nĩgetha tũhonagio, na agĩtuĩka mwĩhia nĩgetha tũtuĩke andũ athingu. Icio nĩ block iria Jesu okire ku unblock. Na ngwenda twitikanĩrie na mũndũ wothe. He point ta ithathatũ gwĩtana gweta cia diversion gwĩcia tũgathiĩ na mbere next time. Tondũ thaa ndaigua no tatwarie ndagĩka 15. Cia tũhĩka mũno. No ngwĩciria nĩ tondũ hena ũndũ, hena mabaria tũrabunjanga, hena maũndũ tũrangeria kweheria. Yes. A time like this, January, apart from hihi andũ kuga kũhara na mĩcarĩrie, nĩ ihinda rĩa kwĩ-equip. Yes. Na mathomo ta maya nĩgetha ũkamenya maũndũ marĩa makũgiragĩrĩria nginya ũhotani-inĩ waku. Kũrĩ andũ mageragia gwetha Ngai no matimuonaga. Ũigua mũndũ niĩ mandageria kũmwetha ndĩratigania nake itakĩmuonaga, ndigagwang'ania mamũcaragia na makamuona atĩa. So kũrĩ andũ aingĩ hihi me kũndũ mateirwo matirĩ memenya, meciragia kũu nĩ kũhara kũharĩte. Barothi kwĩ mũndũ 50,000 kana 30,000 kana 20,000 kana 1,000 o mũthenya gwake ndĩarĩ issue. Adaivatĩirwo destiny yake nginya igana kuona, nginya kamba gũcokeria Ngai ngatho. Na thaa ici nĩ ndatangatha thĩinĩ wa Kristo Jesu, every barrier in the path of life, mũndũ wothe wĩhokete Kristo Jesu twatangatha nĩ adaivatũrwo. Now you are going to pass in the right path. Oh, hallelujah. Thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Na tondũ thaa ciakwa nĩ ciathira. Na nĩnjũĩ live stream nĩ gũtũgia mũno kũrĩa Facebook. Yes. No part ĩyo ũngĩkorwo worwo nĩyo tondũ ndĩrona nĩ iratũthumbũra hanini, nĩ ngũmĩikia YouTube before thaa 5 cia ũtukũ. Nĩ ũkũmĩikia YouTube. Nĩngũmĩikia YouTube. Ũguo mũndũ athiĩ Barothi wa Thayũ kũrĩa YouTube. Yes. Nĩ ngũmĩikia ĩna clear version tondũ ndingĩenda we ũroiga hihi Facebook nĩ irakũgia ũrwo nĩ kiugo kĩu kĩa diversion. That's true. Na ndinario ũhoro wa Elijah, ndinario ũhoro wa Samson na Gehazi, Manase na andũ angĩ ingĩta kwĩ Bible-inĩ. Njĩtagwo mũtungatĩri Gitahi, nyumĩte CFF Donholm. Friday twĩna kesha. Barothi Friday kesha itũreka cia mahoya January. Turoka kuhoya tubunjange ĩtagwo spiritual battle. Na Friday andũ nĩ mokire biũ. Nĩ moke Friday tuhoe biũ. Turapenya biũ. Friday no. Na mangĩenda kũhoera moke Friday thaa 5 kuma thaa 5 nginya thaa 9 ngona prayers. Na ndigĩkorwo na 45 minutes Monday na Tuesday na Thursday online service Live on Facebook. Donholm CFF page. Andũ nĩ mathiĩ maraiki page ya Donholm CFF page. Nginya iroto ciĩkũ heri tũrĩgĩte kwaria iroto twĩna Muna Njomo na 45 minutes nĩ ciarĩtie wega. Nginya kĩroto gĩa gũcoka thukuru. No mamuda otage primary. Na ndanarota na gĩcagi ũkarota rĩngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtinda mwarimu wa primary mũrania kĩ no gĩka kĩgerio na wĩka nyũmba kanyuga tene. Andũ nĩ mathi ũngĩthi Donholm CFF page scroll na Pastor Daniel Gitahi page nĩ ũgũkora teachings icio kũu scroll. Andũ nĩ maraiki page ĩyo Donholm CFF page. Maingĩre kwĩigua kĩroho teachings iria nguruta nginya cia gift 23. Ũngĩenda kũmenya gift 23 cia roho mũtheru, mũndũ athiĩ aingĩre group ya kwĩigua kĩroho na maruta maya ndĩraruta na Barothi nĩ ũkũmakora na mothingu. Nĩ moe namba ya Francis Greenheart na ihenya ũingĩre group ya kwĩigua kĩroho WhatsApp 0728 432 784 0728 432 na 784. Ira Francis Greenheart add me
ni ukora teachings 270 plus na ni guguteithia muno cio thigo na cia anytime. Namba yakwa ti 0720 924 750 0720 924 750. Cff Donholm tuhera kwina Pst roundabout behind Greenspan Estate. Ogea gari cia Kayole umire Pst roundabout ni ukuna kifao kia ni ukuna kinyuro kia maguta Shell we hau ni ukuna mwena wa Rugongo kifao gia CFF. Karibu sana. Thank you Faruthi. Mundu wothe urenda gucoka kwa Jesu ni acokere ihwa riri thutha wakwa tondu reke nguire ni yuru 2020 wi nja yo thingu igiro thingu-ini uga mwathani Jesu Kristo kuma umuthi ni ndatu itu ria kuhonoka ni ndacoka gwaku Jesu njigwira tha uhonokie ni ngoretwo ngigera njira ria tagiriire no umuthi ndetikira gucoka kuri we thiini wa Kristo Jesu. Amen. Baba ndahoya nginya andu acio miturire yao matirikara miturire yao tondu shaitani ukiri akimadivatira destiny yao. Ndahoya umuthi Kristo ujigue macoke tu haria magi gukorwo mari na makinye haria ubangite makinye. Ni ndamahoera kirathimo togikiti kiroto kiao ni mathie na iguru thiini wa Kristo Jesu ni twahoya. Amen.